rũgata rĩu rwathĩtwo kũrekereria PPEs iria cirĩ thito-inĩ ciao igeria-inĩ rĩa thirikari kũiguithia arigitani atĩ nĩ ĩramarũmbũiya mabataro mao. Wanjiru wa Boro nĩwe mwandĩki witũ na riboti ĩno. Thikũ ithatũ tu nocio itigarĩte nĩguo arigitani matabanie mũgomo wao ta ũrĩa meranĩire ciumia ithatũ thiru, ona thengia ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩandĩ kĩa mohoro, thirikari kũgerera Minister wa Labour Simon Chelugui na mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ Susan Mochache nĩ mathire na mbere na kũgeria kũiguithania arigitani mateanĩrie mũbango wao gũkũ makĩheana ciĩranĩro cia mamwe ma maũndũ marĩa arigitani makoretwo magĩtia. We have ordered the Kenya Medical Supplies Agency, KEMSA, to release all the PPEs available at their stores, with the priority being the utilization by health workers. That the government has negotiated a very comprehensive cover that is specific to addressing also the issues of medical cover during emergencies. So this was an intervention that was taken up by the government, and 6.3 billion has been invested to ensure that health workers are, and in fact all the public servants are going to get their medical cover. Nĩ morĩtie arigitani gũteanĩra itua rĩa kũiga mĩro yao thĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩarĩrĩria mathĩna mao, makiuga mamwe ma maũndũ marĩa marenda kĩhonia kĩamo nĩ gĩgũbatara kwarĩrĩrio. I continue to appeal to the unions involved to really give negotiation due consideration. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 kuma rĩrĩa marĩgĩtarĩ marutire notithi nĩ gũkoretwo na cikaro itiganĩte cia kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ namo, no na gũtuĩka marĩgĩtarĩ makĩonekana kwaga kũiganĩra mamwe ma mendekithia marĩa thirikari ĩrĩ namo, mũthenya wa ira makĩrwo makeni gũthiĩ na mbere na mũgomo wao. Come Monday morning, you will have no doctors. The strike will continue as per the advisory of the National Advisory Council of KMPDU. Maya mokĩte ũrĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie namba nene ya arwaru arĩa maonete mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 arĩa arwaru 11,324 andũ 1,253 makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na arwaru 16 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Na gũkũ bũrũri ũgĩthiaga na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ, bũrũri wa Amerika nĩ ũrĩtie raia bũrũri ũcio kwaga gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga Kenya ĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kana kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ, no na gũtuĩka gũkinyanĩria na rĩu bũrũri ũyũ wandĩkithĩtie arwaru milioni 13.9 na ikuũ makĩria ma 270. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjiru wa Boro. Tukima kwa riboti ya Wanjiru wa Boro, na nĩ ngatho by the way nĩ ũndũ wawe ũrathiĩ na mbere ũkinyandĩkaga message kana ndũmĩrĩri nguhĩ. Joyce Ryan ũranjĩra rĩathi mũrerorera Kameme ga TV, ani Ngogi ũranjĩra Baghdad nĩ ũrakĩrorera tondũ Kameme yonagwo nginya nenda-inĩ, hatirĩ handũ tũtangĩoneka thĩ yothe. Jack Ngogi wa Mboi hadi tamati kuma kũrĩa Ndaragwa Mũricho wakĩnjĩra wĩ sawa rũndũ mwena wa Wanjiru kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai mũko sawa. Tũcokereria riboti ĩrĩa ngũkwĩrĩire, na nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa athomi oro ũndũ ũmwe na ataaramu kuma mwena wa Nyahururu kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini ya gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na thĩna wa kĩmeciria, ũũ nĩ kumana na moritũ marĩa makoretwo marehetwo nĩ COVID-19. Gĩkundi gĩkĩ gĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ngucanio cia kĩmũciĩ. Kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ gwacũngĩrĩirie mĩhang'o mĩingĩ gũtharara, na gatagatĩ-inĩ kayo arĩ gũtharara gwa biacara kũrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩonera ũboco wao wa oro mũthenya, ũndũ ũrĩa wainainirie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Mwĩhoko ũrĩa warĩ thĩinĩ wa andũ aingĩ nĩ atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩkĩoya ihinda iraihu nĩguo gũthira, ĩndĩ itanya rĩrĩ rĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wongerereku wa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ.
nĩ kumana na ndeto ya andũ gũbutwo mawĩra na wari angĩ biacara ciao igĩthingitha wacũngĩrĩirie andũ aingĩ kwambia gũthegerwo nĩ thĩna wa meciria maingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ngero nyingĩ cia magigi. COVID yoka-rĩ nĩ yokĩrĩra kĩndũ gĩtagwo depression, kũhinyĩrĩka kwa meciria na kũhinyĩrĩka kwa ngoro, na nĩ tũgũbatara andũ mena matharaita, mena ũgĩ na mena ũmenyo magĩcoka na kũrĩa mĩciĩ-inĩ na icagi-inĩ ciao mathi magateithia andũ acio. Na kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, gĩkundi kĩmwe kĩa atarani na athomi kuma mwena wa Nyahururu matongoretio nĩ mũtungatĩri Henry wa Werũ matacũkĩte ikinya rĩa kwambia gũtabania mathomo ma kwĩgitĩra thĩna ũyũ wa meciria thĩinĩ wa kaunti cia Laikipia oro ũndũ ũmwe na Nyandarua ta ũrĩa aratarĩria. Tukimathomithia ũrĩa angĩhota kũ-detect depression, ũrĩa mũndũ angĩhota kũ-detect mũndũ mũhinyĩrĩku ngoro, mũndũ mũhinyĩrĩku meciria, nĩguo aridi signs icio, nĩguo ahote gũteithia mũndũ ũrĩkũ, ahote gũteithia mũndũ ũcio. Kũtuĩka tũkĩmathomithia topics mĩthemba mĩingĩ, kuma marriage, gũthi parenting, gũthi ũhoro wa family, gũthi ũhoro wa depression, gũthi ũhoro wa personality disorders, gũthi ũhoro wa overcome anxiety, tukamathomithia ũhoro wa grief and loss, nĩkuo andũ makuagĩrwo na akwĩrwo rĩ akaremwo gũtoria mũndũ ũcio wamwĩhutĩire. Wa Werũ aroiga ngero nyingĩ iria ikoretwo ikihanĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ikoretwo ikirehe mbica njũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũndũ ũrĩa marenda kũnyihia ona kũhukia kaimana. Thĩna maragerera rĩ ti wa gũtũra, thĩna no ũkahetũka. Gĩtũmi kĩmwe kĩratũma andũ moragane mĩciĩ na andũ matigane na andũ mokanĩrĩre nĩ tondũ wa rĩrĩ mathĩna maya mokĩte rĩ mokĩte gũturiga thĩna ũtũte thĩinĩ wa family-inĩ ciao, no thĩna ũcio ndũrĩ wasolvwo. Andũ aingĩ mahikanirie na matiatarĩtwo. Nao arĩa marekinya gũkũ nĩguo kwamũkĩra mathomo maya marauga nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene, kuona nĩ mahotete gũtaũkĩrwo wega njĩra cia gũtuithania mathĩna mao. Thomete cikandeithia personally na ngahota gũteithia andũ arĩa angĩ nĩ ta grief and loss, tondũ ndauga andũ nĩ marucĩte even their own dreams, andũ nĩ marucĩte mawĩra, andũ nĩ marucĩte andũ ao, andũ nĩ magĩte stigma. So to overcome the loss it needs this, nĩ rabatara gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũ overcome these losses na twanjĩrĩria fresh. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩndeithia mũno ũhoro wa kũhandle family yakwa niĩ mwene na andũ a rika rĩakwa arĩa twĩna ciana 2-3 na andũ arĩa me ihiko-inĩ inini, na ngakorwo ngĩona maũndũ na perspective kana mwerekera tofauti gũkĩra ũrĩa ndĩroyaga there before. Gũkĩrĩ ũguo mũtungatĩri wa Werũ arathingata mũingĩ wĩtĩkĩre kumũkania mathĩna mao ithenya-inĩ rĩa kwĩgerwo na kana kũgera ngero. Ũcaria ũteithio kuma kwĩ mũtungatĩri waku, ũcaria ũteithio kuma kwĩ mũtarani, ũthome mabuku ma motivation mangĩgũteithia. Thĩna ũcio wĩna guo rĩ ũthiĩ ũcere na mũndũ, ũthiĩ wĩyarie. Ndeto ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩhĩmbĩrio kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ ũteithio na njĩra nene kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Angiwa wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na ũmenye mwĩrori wa Kameme TV mathĩna maingĩ marĩa mokire hamwe na mũrimũ wa COVID-19 to mathĩna tu makwaga mbeca nginya kĩmeciria. Nĩ wega rĩngĩ ũgagĩikaraga ũkĩmenyaga neighbor waku kana mũrata waku akĩhana atĩa harĩa hothe arĩ. Tũingĩra mathako-inĩ, imwana cia timu ya bũrũri cia mũbira wa Gonya Kenya Sevens no marathiĩ na mbere na meharĩria mao mbere ya karenda nditũ ya mbĩtĩka citiganĩte mwaka tũrorete wa 2021. Kũrĩ na ũguo ningĩ athaki aya nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 hingo ĩrĩa marĩ meharĩria-inĩ mao na kũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mbĩtĩka gũkorwo cihingĩtwo gwa kahinda ka mĩeri 7, imwana cia mũbira wa Gonya Shujaa nĩ macokereirie meharĩria ona gũtuĩka kũringana na kocha ti ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ. Quite difficult time to coach a team and also as a player to be, because some of the people earn their livings from the sport, but slowly things are going back to normal. We started our training, controlled training, more of conditioning and fitness testing of the players, and hopefully we can build up from that with more work as time goes. Mwaka ũkĩte Shujaa marĩ na kĩbaro gĩa gwĩka wega mĩthungũko-inĩ ya mbĩtĩka cia HSBC, rita rĩrĩ magĩtongorio rĩngĩ nĩ Innocence Miu kana Namcos ũrĩa wĩrĩga gũcokio ta kocha na ũnĩ thutha wa Paul Fine gũikio nja. Quite happy with how the boys are.
but they really started from far. I think most of the boys were not doing anything, and you could understand because of the situation we were in. But we hope to just continue improving slowly by slowly, and hopefully by the time we get to April, we'll be at a place where we could say the boys at a top form or at a place where they can compete. Generally speaking, for the players, it has been hard for us, and most of our bodies had gone back to default settings. So by now we're starting to catch up, and maybe catch up for the time that we had lost. Kambi ĩno ya Simiyu ningĩ ĩrĩ na athaki ethĩ na arĩa megũkorwo makĩheo mweke wa gwĩkĩra hinya timu ĩno ya bũrũri kuona kĩmera kĩhĩtũku Kenya matiekire wega. We are trying to incorporate the young and the new, the young players and the old players, at least so that we can merge a strong team coming to the Olympics. Very impressive. Aya nĩ ũhoro ũkĩgiĩ timu ya bũrũri ya Shujaa na arĩa magĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩrũgamĩrĩra bũrũri. Ũririkane Namcos kana Simiyu no gũkorwo na imwana ici thĩinĩ wa kĩmera kĩa mwaka ũkĩte 2021 mbĩtĩka cia mĩthungũko ya thĩ ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta HSBC. Ũndũ wa Kameme TV hatirĩ ũndũ tangaja hau nĩho ndĩrona tũgĩkinyia mohoro Matuuraini hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo atĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 nĩ ũgũkorwo na mũtambũrũko wa mohoro, mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a. No kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gichimu, mũndũ wa mbere kũũraga mũrũthi ũcio warĩ mũkuo, ũndũ ũmwe na gũkama njogu na Tuma na Wangũi mwarĩ wa Mwangi. Kwa ihinda rĩrĩ gĩa na hwainĩ mwega.